kwa rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio bengi ya Cooperative nĩ gwetetwo gũkorwo arĩo njega mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ kũringana na rũhonge rwa EMEA rũrĩa rũthuthuragia ũtungata wa bengi. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũkĩonania bengi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra na njĩra nene ũtungata kũrĩ customers ao, hamwe na ũtongoria wĩkũranĩire, ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie gũkorwo bengi ĩno ĩkĩandĩkithia baita njega. Mwaka wa 2018 na 2019 bengi ĩno no yatugirwo gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Ngoga ya mwaka ũyũ ĩgĩũka o rĩrĩ bengi ĩno ĩkoretwo ĩkĩhotanĩra ngoga ingĩ, ta ũmwe wa arũgamĩrĩri a rũhonge rwa ũhũthĩri wa hinya wa thitima thĩinĩ wa bengi ĩno, Albert Ouma, ũrĩa wĩrĩgĩte gũtugwo. Ica ikuhĩ bengi ĩno nĩ ĩrĩgĩte gwĩkĩranĩra ngirimiti na honge ingĩ cia kĩmbeca thĩinĩ wa thĩ ya gũteithĩrĩria harĩ mĩhang'o ya gũtigĩrĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ ciagitĩrwo, na hamwe noguo bengi ĩno nĩ ĩrĩga kwĩhotanĩra mwaka wa 2018 harĩ kĩũngano gĩa bengi gũkũ bũrũri-inĩ KBA mwaka wa 2019 ĩgĩtambũrwo ta bengi ĩrĩa ĩhotete kũgacĩra kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene Gideon Muriuki augĩte to kwĩmathĩra ngumo njega, ĩndĩ nĩ mageretie gũtigĩrĩra amemba ao nĩ maheo motungata marĩa magĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja wa itoka cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.